Ihinda rĩrĩa arutwo makorwo marĩ mũciĩ kuma tharĩkĩra ya mũrimũ wa COVID-19 yakĩrĩrie marũrũ mayo nĩ rĩatihire arutwo aingĩ mwĩcirĩrie-inĩ wa maũndũ, amwe makĩamba gũte cama wa mathomo. Gĩtũmi kĩmwe mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa Anglican Jackson Ole Sapit arendekithia atungatĩri maheo wĩra wa gũtara arutwo cukuru-inĩ. Have a purpose together with all the schools the Anglican sponsor to position a chaplain in all our schools so that we are able to give them the opportunity to be able to listen from God, to pray for them, and also to encourage them that there's a bigger future ahead of them. Sapit arauga nĩ rĩendekithia mathugundĩte na kuona nĩ rĩagĩrĩire harĩ gũcokereria mĩtugo ya arutwo harĩa yarĩ mbere, na ũguo marabatara mataro to megiĩ wĩtĩkia hĩndĩ nginyagia ma meciria nĩguo kũnyihia waganu ũrathiĩ na mbere na kwĩyumĩria macukuru-inĩ. Our children were at home for a very long time, and our teachers as well. So we realize that there is a lot of need for socio-psycho support in prayer, in counseling, in motivation, in giving them hope, so that they are focused and they get back to the right focus in terms of education. Arĩtie arĩ cukuru wa sekondari wa Nambere kaunti-inĩ ya Busia hĩndĩ ya ũrugũria wa tabarĩra ya waki wa irathi, mũtongoria ũyũ akiuga no gũtuĩka nĩ gwĩkĩrirwo mĩtaratara ĩngĩ ya gũcokereria arutwo harĩa mararĩ. Ndereti ya kũririkanio bata wa gĩthomo ĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo rĩu, kuona aingĩ thutha wa kuona mĩeke ya gwĩthũkũmĩra ciringi marĩ mĩciĩ matirĩ mona bata wa mabuku. I went to see the minister and we were able to be given permission to visit our schools wherever we shall be, so that we can be able to give them an opportunity to be refocused on what is the right moral values, the right vision and focusing in education for our children, so that we curb the current menace of burning of dormitories and disruptions of school learning because the learners are panicking or the learners are going through some emotional problems or psychological. Anĩrĩire atĩ kanitha wa Anglican nĩ ũnyitĩte itemi rĩaguo rĩa kũhinyĩrĩria arutani anene mamateithĩrĩrie gũkinyanĩria ndereti ĩno ĩrĩa yetĩkĩtie nĩ kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ cukuru-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.